wake. Nitukwenda kumwamorania na roho wa gĩkuũ na kwa ngoma. Nitukwenda kũruma mũrimũ wa cukari. Ithe tuwe warumire mũkũyũ mahinda marĩa ũtarĩ na mũciaro, ũyũ wĩna maciaro Mwathani. Roho wothe ũtũmĩtwo, roho wothe wĩtũmĩte, roho wothe wanagaria igũrũ rĩa mũthuri ũkũmũconorithia, twagũconorithĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twatangatha ndũrĩ na ũhoti, twatangatha ndũrĩ na hinya na ũndũ wa maguta marĩa Ngai ũnjitĩrĩirie. Ranjĩra kĩrĩa ngarathima nĩ ũkarathima, na kĩrĩa ngohora nĩ gĩkohorwo. Gwĩko gwĩcioho, gwĩko kwĩirumi, gwĩko kũrĩ irumi cia ndera, ũmũthĩ nĩ ũgũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu. Kiugo gĩaku kĩraiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 10:27 atĩ na nĩ gũgakinya mũthenya ũcio, na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, rekamashandarara mabayando icoki ciake nĩ ikohorwo. Mũthuri ũyũ nĩ mũthamaki, mũthuri ũyũ nĩ gĩtugĩ gĩa Kenya, kũrĩa guothe angĩkorwo hetwo na ũndũ wa maguta maya. Twaria cioho icio ciohoke, twatangatha nĩ ekũrũgama rĩngĩ kũrĩa noherio nĩ ngoma, nĩgetha kĩheo gĩkĩ kĩage gũthiĩ na mbere. Maguta maya mohora icoki icio rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Baba, kũhĩtũkĩra hinya na wathani iria ũnengereirie moko maya make Baba witũ, nĩ ngwenda kũmarathima na nĩ ngwenda kũmohorania na moko ma ũndũire. Nipatie hii mikono thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesu. Mwathani nĩ ngũrathima afya yake, Mwathani nĩ ngũrathima iheo ciake, Mwathani nĩ ngũrathima kuma ũmũthĩ. Moko maya makuhe ndũmũ mangĩkahutia mahiga magatuĩka mbeca, mangĩkahutia mbaũ magatuĩka mbeca. Nĩ kwarĩria mũgambo waku rĩĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Nĩ mashakarara mabayanda. I anoint your voice, I anoint your tongue, I anoint your vision. We decree and declare that the Jerikai nĩ ũkũrũgama rĩngĩ na nĩ ũgũtũũra muoyo na ndũgũkua rĩĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Twatangatha rĩu ona kũnginya nĩ ũtinĩtio nĩ ũgũthundũka rĩngĩ. Mwathani ĩkĩra ũndũ ũyũ ũira, ũkĩrathima mũthuri ũyũ, ũkĩmwĩka maũndũ mega, ona ũkĩmũtongia rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru. Twakũhoera na twakũrathima. Amen. Ngai atungata mena maguta ma gũkũrathima. Ngeithiai mũndũ ũyũ wa Ngai na mũmwĩre nĩ egũtũũra muoyo na nĩ egũthundũka thutha wa mũtĩ gũtemwo. Ngai arĩ na hinya, nĩ ũgũtũũra na nĩ ũkũrathimwo rĩĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Hallelujah. Amen, amen. Ndikwenda andũ maikare thĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno na nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũgwetereire. Nĩ tũgwetereire ihinda rĩrĩ nĩgetha tũhoe hamwe na ndungata ya Ngai na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũtugi wake ũrĩa ekĩte igũrũ rĩake. Na githĩ ti wega ũguo? Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 22, Proverbs 22:29. Have you seen a diligent man in his dealings? He will stand before great and mighty men and not mere men. Nĩ ũnyoneire mũndũ ũrĩ kĩo wĩra-inĩ wake, ũcio nĩ akarũgama harĩ athamaki kana harĩ andũ anene, no ndakarũgama he tũmũndũ tũnini. Heze wĩra waku nĩ ũkoretwo wĩ mwega, na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũtatĩĩte maguta marĩa Ngai aitĩrĩirie igũrũ rĩaku. Nĩ ũrutĩte wĩra mũnene ũgatũinĩra bũrũri ũyũ wa Kenya, na wĩra ũcio ũgatũma andũ othe anene, andũ a gĩtĩo, andũ a bata magũtĩe. Ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgũsapoti, na kanitha ũyũ ithuĩ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra twĩ hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Rĩu nĩ ngwenda gũgũkaribisha haha ũke nĩgetha tũkũhoere. Nĩ ngwenda Bishop Jane ũke haha mbere nĩgetha ũhote kũhoera ndungata ĩno ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Mũhũrĩre irũhia Jesu.
na no nyende mahoya maria tũgũkũhoera aini arĩa me gũkũ moke makũnyitĩrĩre marũgame haha mũndũ wothe mũini maguta maya nĩ manene na nĩ magoro Phyllis Buthia nĩ weka wega no rwĩmbo rwakwa ndũnaina koguo no ũrĩina rĩngĩ mwĩrĩ wakwa ndĩrũrĩagithĩtie nĩ rwĩmbo rwakwa aini ũkai aini ũkai rũgamai tu haha nigetha akiaria kĩrathimo ndeto iria ikuma haha ndeto iria ikuma haha cikorwo ci cia gũkũhutia ndungata ya Ngai rũgama haha igũrũ marũgame thutha waku rĩu ũrona na gũkũ mũtungatĩri. Amen. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ mũguo Moigua njĩtagwo Bishop Dr. Jane King'ori njagia na makanitha ma Grace Chapel Fellowship Center mwena ũrĩa wa Donholm na makĩria mothe nĩ nyendete Ngai. Njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa katasi ya my dear and loving sister kũrĩa andũ matatũmenyaga no kuma ira nĩ twambĩtie kwĩonania mũno koguo mũtigũcoka gũtũ-confuse no nĩ twendanĩte nĩ ũndũ ũcio Heze akoretwo kĩrathimo ona rĩrĩa ũkoretwo wĩ mũrwaru nĩ ngoretwo ngĩkũhoera na harĩ ciugo Mwathani akoretwo akĩaria igũrũ rĩaku na akanjarĩria na ira rĩrĩa tũronania na my sister arĩ igongona-inĩ rĩakwa ndĩracoka ndĩrakora nĩ ũnjĩtĩte wanjĩtire ndĩ UK na ngiuga no ngũka tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩrathimo nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio nĩ tũhunjagia na ũguũrio waku na tũkuga atĩrĩrĩ ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo nĩ tondũ thĩinĩ waku kwĩna tũhete tũingĩ mũno ũngĩhũgũragwo iremba ici ciothe ona tumia mwe gũkũ mami I salute you and I love you so much tutire twacemania no kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩatũma tũcemanie mũthuri ũyũ nĩ atigĩte hũra we ndiũĩ kana ũmũthĩ ũyũ ũngĩkua we ndiũĩ kana ũmũthĩ handũ ũngĩgerera nĩ kũrĩ na hũra ũngĩtiga toria Shetani tuona ciamani ena hũra wake toria ũcio atĩrĩrĩ we ũmũthĩ ũyũ ũngĩkua rĩ nĩ hũra ũrĩkũ ũngĩtiga ũrĩa mũndũ akorwo ndũrĩ na gĩkoro koguo tũkĩte gũgũ-celebrate because through you nĩ tuonete Ngai nĩ tũhunjagia nawe no thiĩ na mbere na gũtherema Apostle tũkĩhoera mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ kwenda kũhe mũndũ mwĩhoko nĩ tondũ nĩ ũkoragwo na kiugo kĩa mwĩhoko nĩ tondũ gwĩ ciugo ciaririo nĩ Ayubu akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku 14 mũhari wa 7 atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo nĩ tũĩ mĩtĩ itũ nĩ ĩtemetwo nĩ tũĩ kĩrathi gitũ nĩ kĩinainĩtio no mũthĩ twakũhoera na twagũitĩrĩria maguta nĩ ũgũthundũka rĩngĩ nĩ ũkũrũgama rĩngĩ taga irio cio ngĩũmwĩra nĩ njũĩ nĩ ũinainĩtio nawe na nĩ njũĩ kĩro nĩ kĩhanĩte ta gĩthirĩte no Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩa arĩtĩkĩria mwĩhoko ũkinye mũico nĩ ũndũ ũcio ndigũthiĩ na mbere no nĩ kũrĩ na mwĩhoko Apostle tuthomera tu 14 kamũhari ka 7 nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ngoro citũ nĩ cinainĩtio nyĩmbo citũ nĩ ciagĩte gwa gũthiĩ bũrũri witũ nĩ ũinainĩtio no ithuĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũũra muoyo tondũ tuoka gũgũitĩrĩria maĩ rĩngĩ tondũ nĩ ũtĩĩte ndungata ĩno na ũgatĩa kĩgongona gĩkĩ no ngĩhũgũra ũguo tũtũ nĩ tũheze ta rũgama haha wone tũheze tũrĩa tũkire ona tũtarĩ na kĩremba na niĩ tugaga ndĩ mũkũri no ngoro no kĩremba itohete nĩkĩo njũkire tũtũ tuothe nĩ maciaro ma nyĩmbo irio tũinagĩra Birishiba no ũrathomera kiugo mũbĩa ndũgĩthoma ngĩre na nĩ watũtwarithia wega mũno hũrĩrai mũbĩa rũhĩ wega mũno Ayubu 17 na wanĩrĩre mũgwanja mũtĩ wa temwo nĩ hakoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ wahota kũringũra ũrute thuna rĩngĩ ona mĩri yaguo ĩngĩhoera tĩĩri-inĩ na gĩthukĩ kĩaguo kĩũme wona maĩ ũthundũkaga no kaima na honge cia mũtĩ o ta wĩ mwĩthĩ. Haleluya. Tulia marudu ngata ya Ngai akũrĩ no maitagĩrĩrio maguta nĩ ekũhakwo kũu tondũ ndigũkĩenda gũgĩthũkia protocol
ithuĩ maguta na thĩnjĩri Ngai othe arĩa mwĩhagwo na inyuĩ Kaimoni Bank nigetha tũrurumũkie kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ ũyũ nĩ tondũ ndungata ĩno ya Ngai nĩ ĩrĩ na kĩndũ no nĩ gũkinyĩte handũ ngoro yake ĩgacoka thutha akahithũkĩrwo nĩ caitani na mĩrimũ no tuoka gũkũrathĩra tũkwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo na tondũ nĩ ũkũnungĩrĩra maguta hete nĩ ũkũrũgama rĩngĩ na ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesũ.